yango marikirie nandie yari hinya wathire tawothe desira yango makono tonga inde wake gutire kebuni no riri anda sokire wa baba gera kimuyamba mapole ede ono goma odo makwa maria mori tegaya jokeire. Uhoro waku mwiroreri wa Mumbis TV, guku ni kwa Mumbis TV na nigeto Mumbi wa Shira na tukwira guku niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online na ngagitanya ni gikoretwo na mahinda mega ona ndiri na uru no gukenda gukumenyithia maria maragithie na mbere no before ngumenyithitie no ngwiho ukorwo subscribe te ukiona video ino na uka like na ugatiga comment yaku comment section ini nigetha tugagituikaga agukiaraniria nawe oho ndugagskipage ad nigetha tugakoragwo tukikiona kindu na ugi turn on the notification bell nigetha hindi ciothe da upload ugakoragwo ukimenyithio ati guku kwa Mumbis TV gukiri na video njeru tugago subscribe ni tuho gutiri kindu kirihagio wa subscribe no ugikorwo uri koragwo ukimenya ati ni kuona kindu kirakima kwa Mumbis TV na re mutinya umuthi ndakiwa ngukumenyithie uhoro wigi mundu ugwitwo Muigai Junior na niwe wakiri na magikoragwo makiri matarakiguithania na mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ni gukiumana na ritwa riria akitaga ni urakiririkana mwiroreri witu ni hakiri na haro yao hau mbere hau gabere gugikorwo ati Muigai wa Njoroge ni arakenda agicenjie ritwa na agikorwo nginya agigithie kwa mamu wa mwanake ucio na tugikorwo tugikigwa nginya maundu maingi kundu Muigai wa Njoroge agikinyira ni gugithie kwi mwanake na oho agithi kwi mamu wa Muigai Junior ni akioire video na agikiuria Muigai kana agikiuria nyina Muigai kana hihi ni mwana wake ni guikorwo andu ni makiugaga ni mahanaine na guikorwo akiita Muigai Junior na ti mwana wake na Muigai wa Njoroge ikinyaginya ni gugithie kwi mamu wao na agithereria andu ati Muigai Junior ti mwana wake na agikiuga ati family yake ni irakirehe thina ni guikorwo ati mwana wake ngigakineneha ni akenda kuita Muigai Junior no ni undu wa guikorwo mwanake ucio agikita uguo haikorwo na confusion ni tondu mwanake agigitaga ritwa na gutikiri undu magitainio no muthenya wa ira ni turakionire Muigai wa Njoroge agikorwo gwa ukiherera mwanake ucio na aragikiuga matikiri uthu na arakimuthaitha maikare ta andu matige gugikara na rumena kana ta nyamu na arakiuga ndaikoragwo thina nake ni akimenyire ati ni akimwendete na ni endete wini wake nake agigitikira agithie na mbere na gukiitwo uguo na twakorwo twakionire agikirwo agicenjie ritwa na mwanake gikorwo nginya agicenjia ritwa no ritiakikorwo rikihera biu no Muigai ni arakirikirie gukiuga ati rumena rwao ni rwagikorwo rugigithira na maragicemania na oho Muigai Junior agikorwo akimucokeria ni urakiririkana mwiroreri witu ni tuonete hau gabere nginya Muigai Junior agikorwo agikigumirwo ni maundu ni twagikorwo twaigua akiuga akiri na nginya cancer akiri murwaru na andu magithie na mbere na gukimuthikiriria no tutikigana gukigwa ndito icio gukiumana na uria mamu wao agikoretwo agikiuga ati omatiwe ihoro to ucio na koguo mwanake ucio ni kionekire hihi tari ucogothi aragetha kana ritwa aragetha na maheni no ni agicokire agitariria ati ona ritwa agikoretwo nginya agikiheo ni pastor wao ni gugikorwo ati ni akinaga nyimbo cia mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge na oho ni magikoretwo mahanaine na nginya andu magagikinya ni gukirigwo
kana hihi nĩ mwana wake, na magĩkorwo mwanake agĩkorwo akĩgũmĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, no nĩtũrona mwanake thaa ici akĩrĩ sawa, na tũtingĩkĩigana gũkĩigua agĩkĩrĩra cia ndwari rĩngĩ. Na rĩu Muigai Junior nĩaragĩkorirwo agĩgĩcokeria Muigai wa Njoroge, akĩaria mĩario ĩrĩa arakĩaririe. Muigai Junior nĩarakĩmũcokeria na arakĩmwĩra nĩ thengio nĩ gũkĩtĩkĩra, na arakĩmũthaitha ndakamũigage harĩa akoragwo aigĩte thũ ciake, nĩgũgĩkorwo we nĩ kũmwenda amwendete na nĩ endete nyĩmbo ciake, na arakĩmũcokeria ngatho mũno nĩ gũkĩaria mĩario ĩyo mĩega, na oho gũkiuga matikĩrĩ na rũmena, na gũkiuga nĩakĩninire maũndũ nake. Na rĩu tũrakĩona atĩ maũndũ ma Muigai Junior nĩmaragĩkorirwo magĩkĩiguithania na Muigai wa Njoroge, na rũmena rwao rwagĩkorwo rũgĩthirĩra hau, na rĩu tũgagĩtanya atĩ no tũkũmona hamwe, na tũgagĩtanya atĩ mũtũrĩre wa Muigai Junior nĩũgĩcokete o wega, na agĩkorwo agĩcokereirie nginya ndũgũ yao na mamu wao, tondũ nĩmakoretwo mataraiguithania, nĩgũgĩkorwo mamu wao akĩrĩ mwena wa Muigai wa Njoroge agĩkorwo agĩgĩcenjia rĩtwa, no mafans magakĩũria Muigai atĩ magakiuga marĩtwa nĩmakĩhananaga, na andũ magĩkorwo magĩkĩmũiguithia atigane na mwanake, na angĩ magakorwo marĩ mwena wake, na tũkĩona mamu wa Muigai Muigai Junior akĩrĩ mwena wa muini ũgĩtwo Muigai wa Njoroge, na oho nĩagĩkorirwo nginya agĩkana agĩkiuga atĩ Muigai Junior ti mũrwaru handũ, na andũ magĩkorwo magĩgĩ support ũrĩa Muigai wa Njoroge agĩkoretwo agĩkiuga. No nĩtwakena nĩ tondũ nĩmagĩkoretwo na thayo, na Muigai wa Njoroge nĩakĩrĩte andũ matikĩrĩ na rũmena o ruothe, nĩ tondũ abatiĩ gũgĩkorwo arĩ kĩonereria kĩega ta ithe wa Muigai Junior, nĩ tondũ nĩ ta dad harĩ we, na tũgagĩcokia ngatho atĩ nĩmagĩcokereirie thayũ wao. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ macio ngũkĩenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndagũthaitha wagĩtuĩka wa gũkĩona video ĩyo ũtuĩke wa gũ subscribe, na ũtuĩke wa kũ-like, na ũtige comment yaku hau comment section, nĩgetha tũgĩtuĩke a gũkĩaranĩria nawe.